Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, etũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire
honopia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honopia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honopia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honopia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honopia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ rwa thaa 11:19 na twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Monjeme wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe nĩgetha tũmũtungate tũmũgocithie tũmũtĩithie na nĩgetha twambararithie rĩtwa rĩake itheru nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩhotanaga maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai atwĩhokeire nĩgetha tũkĩmenyerere na nĩgetha nakĩo gĩtwaragĩrĩrie kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria andũ na cira wa kĩgongona nĩ kĩhotanaga ũguo kĩgongona kĩngĩ kwarĩrĩria nĩ ũhotanaga cira kĩgongona kĩngĩ gũtetera nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara ũguo wĩ karibu sana kĩarahũre ũrĩa warahũraga ũmwĩre we nĩ gũkĩire ona ngũkũ nĩ ikũgĩte rĩu nĩ igambĩte njogo nĩ igambĩte na ikarahũra ene cio onacio ikarahũka na ciambaga gwĩthaguta ciambaga kũribariba mathagu
kuu nĩ kwĩnogora. Onawe ũkĩra wĩnogorei nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũrũ Ngai witũ atũteithĩtie kũrũnyita. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wega no tugi-inĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tha nĩ ciaku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia, thakame ĩrĩa ĩhotaga ndamathia. Iyo nĩyo ndatheria kĩgongona gĩkĩ nayo. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩrĩa ĩtoragia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Saitani, ĩrĩa ĩtoragia mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia hinya wa thĩ. Ĩno nĩyo thakame ĩrĩa ndambararia rũcinĩ rũrũ, thakame ya Gatũrũme. Gatũrũme nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Gatũrũme ka Ngai, Gatũrũme ke riri. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndũri ubaguzi wa rangi, ndũri mũthutũkanio wa iruka, we ũtwendete na wendo ũmwe, na nĩkĩo ũratũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rũcinĩ rũrũ ndakũnenehia mũno tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Na nĩ thengio Ngai tondũ nuthu kana 75% ya andũ arĩa tũnengerete, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ makwendete. Nĩ makwendete wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndanengera na mabataro mao moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma me mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa me mabiacara-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa me project-inĩ cia mĩako na maũndũ matiganĩte, reke mĩao yakwa ĩrĩke na yohoke kũrĩa yohetwo nĩ ndaimono. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti andũ makaga nĩwe, to nĩwe ũprovidaga indo cia mĩako. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndahitha project ciothe cia andũ aku moko-inĩ maku, ndacineana harĩwe Mwathani. Arĩa othe macikomitĩte kĩgongona-inĩ na arĩa othe macineanĩte kĩgongona-inĩ, arĩ mĩako, arĩ nyũmba, arĩ ploti, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa ma mehokeire kĩgongona indo ciao, Jehova maririkane no matoranĩrie. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Wednesday, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twanengerana project citũ ciothe moko-inĩ maku. Twahotha mĩako itũ kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie mĩako-inĩ. Ndanengerana plot iria tũragũra moko-inĩ maku, na ndacinengerana kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩgongona gĩtwarĩrĩrie wendia-inĩ na ũgũri-inĩ wa ploti ona wa mĩgũnda. Na nĩgetha rĩrĩ Ngai, indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ ndamathia, na indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ Saitani, na indo citũ itigatuĩke cia kũnũhwo nĩ mũcukani. Ona arĩa matarĩkĩtie nyũmba, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba ciao irĩke, nĩgetha tũcihingũre Mwathani. Nĩ tũkenete tondũ ti itherũ kwĩna ũira mwega na mũrũmu
ati ni uririkanite andu aya ni kuri macokeirio nyumba ciao Jehova irorite miaka mingi ni thengio ni uiro uyu ni thengio Ngai kigongona kia matuini ni ngegetio niwe ni ngegetio ni hinya waku ni ngegetio niwe mwathani we Ngai utacenjagia no utagarurukaga indo ciothe igereire moko-ini maya makwa ndukanareke kindu na kikihurunjuke iri ngari iri nyumba iri migunda ndukanareke kindu na kikihurunjuke ngitirithitie indo cia andu aya na thakame theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona nĩ gĩgũtwarĩrĩria ithuĩ hamwe na ciana citũ, na Ngai witũ aga confirm ũndũ ũcio wega ona indo citũ. Nĩ njũrirwo nĩ toro, tondũ toro nĩ ũraga mũndũ rĩmwe kuma kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8, na rĩngĩ ndũragwo nĩ toro atĩ tondũ ndũrĩ mũnogu na ndũrĩ wothe gũkoma. Nĩ ũragwo nĩ toro nĩgetha waranĩrie na Ngai, na nĩ njarĩtie na thimũ ũtukũ ũcio cigana ũna, na ngera Ngai nĩ thengiũ mũno. Nĩ harĩ mũthuri ũratunyĩtwo mbeca ciake cia nyũmba, agũrĩte ici igũragwo, na tũkĩaria ngĩmwĩra mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, na kambuni ĩyo ya gwakagĩra nyũmba ũroiga nĩ yahingirwo. Ngĩmwĩra kambuni Kenya itihingagwo, ciaiya mũno nĩ marĩtwa igarũraga, nĩ marĩtwa icenjagia. Ngĩmwĩra tiga gũtangĩka, tiga gũthumbũka, tondũ wanehokeka na wĩra wa kĩgongona, reke kĩgongona gĩkwarĩrĩrie. Arandũmagĩra mĩario ĩrĩa twaragia, reke kĩgongona gĩkwarĩrĩrie. Ngĩmwĩra atĩ o ũguo kĩaremwo nĩ gũkwarĩrĩria rĩ, tũkĩmenya gũtirĩ Ngai. Akĩrigwo ndĩramwĩra atĩa. Akĩrutĩra mbeca ciake 4.5 4.6 hapo hivyo, gĩcunjĩ gĩa 10. Akiuga niĩ mwaka ũyũ ndiaũrutĩire ona kĩ, ndirĩ igongona ndarutĩire mwaka wakwa, ndirĩ gĩcunjĩ ndarutĩire mũgũnda ũyũ, no nĩ ngwĩhokera Ngai 10% ya mbeca icio ciũrĩte. Na nĩma o ũrĩa ndamwĩrire nĩ marĩtwa icenjagia kambuni. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya
agĩthiĩ kũrora wabici kũrĩa yarĩ kũrĩa mendagĩrio nyũmba kũrĩa Upper Hill. Atũnganire na mũirĩtu akĩmũria wĩ mwega kambuni yarĩ gũkũ yetagwo na nona yathire kũ? Acio nĩ kũgarũra magarũrire rĩtwa matunya andũ mĩgũnda kabatunyĩtwo. Nĩratunyĩtwo cira wĩ igoti-inĩ na nĩrahotanirwo ke ngũtware kũrĩa marĩ. Bwana asifiwe sana. Na ararĩ ũmwe wa arĩa maracokeirio mbeca ciao tondũ either woe nyũmba kana ũcokerio mbeca. Aroiga niĩ ngwenda mbeca ciakwa na ndikwenda na interest. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ nĩguo kũndũmagĩra akaunti-inĩ ũrĩa mbeca irakĩingĩrire ũkĩra Ngai nĩ thengio. Na ndona kĩgongona nĩ gĩgũtwarĩrĩria ariũ na ithe witũ na nĩ gĩgũtũtetera, na onawe wĩho ũteterwo nĩ kĩgongona na warĩrĩrio nĩ kĩgongona. No nĩgetha gĩkwarĩrĩrie rĩ, he kĩndũ ũhandĩte kĩgongona-inĩ. Nĩ gũkĩorota ũkĩorotaga kana nĩ gũkĩrathima, tondũ nĩ harĩ tofauti ya kuorota na kũrathima. Nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitagĩrĩra kana nĩ kũharagania. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ. Nĩnjĩrire Ngai angĩkorwo indo cia mũthuri ũyũ nĩ ciacoka, gũtirĩ mũndũ ũrehete complain kĩgongo na tiwe wa mbere. Ndĩciria nĩ gũcokeirie andũ erĩ, ũcio nĩ wa kerĩ. Indo iria ciũrĩte cia andũ aya tondũ mokire matihangĩtio, mokire mathũkĩtio meciria, mokire moĩ gũtirĩ Ngai, mokire moĩ ahunjia nĩ atunyani, mokire moĩ bũrũri wao wa Kenya wĩ konimani aingĩ, mokire moĩ maũndũ moru matheri. Ona kiugo kĩa Ngai matiakĩrutagĩra ũira. Ona gũtirĩ mũtungatĩri matĩĩte, mokire matihangĩtio magathira. Na rĩrĩa mokire makĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ, nĩ ngũthaithaga Ngai, ngera Ngai mũndũ wothe ũtete kĩndũ gĩake gĩcoke moko-inĩ make. Na njĩra ĩrĩa Ngai ũkũhũthĩra niĩ ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ. Nĩ twathomire na andũ magĩ experience ũndũ ũcio mũno, atĩ ũtunyĩtwo kĩndũ gĩaku nĩ mũndũ tiga kũnegena, kĩrutĩre 10% ũtigĩre Ngai. Na ũira ũrĩa wonekire nĩ mũnene, no njĩra iria Ngai ageraga ũmenye tũtiũĩ, na ndũgathethũke tondũ mũhĩtagĩria gũthethũka. Rũrĩte rũcinĩ ũkenda thaa 8:30 ũkorwo indo ciaku ci metha-inĩ. Ngai ndahakagwo na Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ũngĩruta harĩ mahaki ũrahaka Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩngĩcoka. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone indo citũ ikĩhurunjũka nĩ kũũmia ngoro gwitũ na gũthangania ta Petro agĩthanganĩria maĩ-inĩ. No menye rĩtwa acio angĩ meigĩte nĩ ndaimono, metĩte Jesũ Saitani. Gũtirĩ andũ marĩ arumani ta arutwo, ti ici akĩrĩ ngoma iragerera maĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na Petro arĩ na nganja, tondũ oigire akorwo nĩ we rĩ, njĩra njoke. Ũguo ndarĩ na ma. Aigua mũgambo akĩmenya ũcio nĩ Mwathani. Ndũkagĩe na nganja na ũndũ. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Ona niĩ nĩ kũnjarĩrĩria na nyũmba yakwa. Na nĩ mũgwĩkĩra ũira ihinda rĩtarĩ kũraihu. Tũtigũtungata Ngai na maithori. Ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda na ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria, ũguo tiguo gũgũkorwo. Ngai nĩ abangĩte wĩra wake
nĩ kũrĩ andũ mekũheo iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekũheo iheo cia kũhonania, kũrĩ andũ mekũheo iheo cia kũhunjia, na kũrĩ andũ mekũrekererio iheo cia financial breakthrough. Mũtuĩke agayagĩri andũ a nyũmba ya Jehova, ũtuĩke gĩtugĩ, ũrarĩ millionaire ũtuĩke trillionaire, na ngoro ndĩgacenjie na meciria matigacenjie. Atĩ twabanga mũcemanio wa gũthiĩ Amerika ũkarũgamĩrĩra wothe, na ona andũ matiramenya nũ, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga sana gũkũ gwitũ kũritũhe, tondũ tũtihũrithagĩria andũ karũheni. Ongĩkorwo heane milioni ndũgũtua harĩ ũndũ wĩkire, tondũ nĩ tũrutĩte andũ. Ongĩkorwo heane milioni 10 ndũngiuga harĩ ũndũ twĩkire. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩnjeheragĩria cirika. Na harĩ mũtumia wanjĩrire ũguo Lifeline warutaga wĩra KCB, ndũ warĩ very senior, akĩnjĩra agĩũka agĩtwĩra na Reverend Rachel, nĩtũgwĩkĩra tairo gũkũ, no nawe wĩtĩkĩre ũndũ ũmwe with condition. Tũrũgame harĩa kĩgongona-inĩ, uge nĩ ithuĩ twaheana tairo, na ũreke tũhũrĩrwo karũheni na andũ matũmenye, mamenye tũrĩ aheani. Ngĩmwĩra mĩtugo ĩyo gũkũ gũtirĩ, gũkũ mĩtugo ĩyo gũkũ, tũkorwo ũrenda wambarario rĩ, tũtiambararagia andũ na mbeca ciao, ndiambararagia andũ na ũtonga wao, na ũguo nĩguo gwaikarire. Bwana asifiwe sana. Hagiũka ũngĩ, no ũciarĩ mũrata wa Pastor Monica, akĩenda gwĩkĩra thitima, tũgĩaka njatha-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩna wĩ mũingĩ, nĩguo kũrabatarania mbeca mũno. Akĩnjĩra naniĩ ndekĩra thitima with condition, ona nona ngĩmwĩra no, ikara na mbeca ciaku cia thitima, ikara na matawa maku, endaga indo cia thitima, ikara na maũndũ maku, niĩ ndiramenda. Na ciacokire igĩkĩrwo nĩ mũndũ tangĩciria. Ũhoro wa Ngai tiganai naguo nĩ mwega. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ arutagĩra wĩra. Ũguo kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria na ndũkaigue wĩna thĩna, na gĩgũkwarĩrĩria nginya wĩ toro, nĩgetha kiugo kĩhinge. Endwa Ngai amaheagwo na rĩrĩa makomete. Andũ arĩa Ngai endete, arata Ngai, inyuĩ mũrĩ arata Ngai, mũrĩ arata a Ngai, na mũtikatakwo nĩ thigari cia Saitani, mathangania na nganja na thie na mũhũthia. Thigari cia ndaimono itikae kũataki meciria manyu, tondũ nĩcio igũthũkĩtie we mũtumia ũyũ, nĩ nganja icio ciaku. We mũthuri ũyũ, thigari icio nĩcio igũthũkĩtie. We mwanake ũyũ mũirĩtu, thigari icio nĩcio ikũhotometie. Ona to kuongerere boy kũraihu mũno, no tondũ wa mathangania na thie na mũhũthia, tondũ nĩ thigari cia ndaimono, igagũcerera ũkaga gwĩtaũkwo na ũkaga kwĩmenya. Nĩngenaga na nĩnjigua ngoro yakwa ĩna thayũ, itarokeirio mbara, ona ngĩkĩra kĩgongona-inĩ ndokeirio ũira wa Ngai. Bishop Ngai nĩekĩte, mbeca ciakwa nĩ iracokire ciothe. Andũ acio na macenjia kambuni, maũndũ mothe, mũthuri ũcio nĩ aranjokeirie indo ciakwa, ũguo ndingĩmũruma na ndingĩmuorota. Bwana asifiwe sana. Na ndũgecirie atĩ nĩ hahũthũ andũ a mĩaka gũkinya handũ makoiga nĩ megũcokia mbeca. Nĩ Ngai kũingĩra kuo kurugucũkania nginya ngoro icio cia andũ acio. Ta harĩ ũmwe wahũrirwo na stroke, acicokaga acainaga ceki na stroke, akĩra mũriũ tondũ mũgũnda na ũrĩa endagia ndũkanatunye andũ a kanitha nĩ ũru. Ngĩmwĩra ti gũthũka marĩa thũku, nĩ Ngai wao marũagĩrĩra. Ngĩmwĩra ithuĩ andũ a kanitha tũrĩega mũno, nĩ Ngai witũ twĩtagĩria indo ciake, na twĩtagĩria biũ mũthenya barigici.
Uguo kigongona kirokorowirira na wega wa Ngai uroikara iguru riaku. Ningenaga no ndu cio gekira ngoro yakwa hinya to kwiringi ukagira ta mweri mugima ni mbara ciathire nginya ukarigagwo kana no ukirite ugatungwo ni uira wa Ngai uiguaga undu mwega muno. Uguo kwina wira ndiraruta, kwina wira ndiraruta. Indo cianyu ni njohore, wenda kwendia, wenda kugura ni njohore. Nakio kigongona kia Ngai gikwaragiririe muthenya na utuku, gikwaragiririe mahinda mari mothe. Na kigongona gikiaragiriria andu aria kiwi uguo ko gitikuwiri riu no ugicuhiriire. No nie ri ndirenda andu othe maingire thiini wa hema nigetha kigongona kia Ngai gitwariririe. Tutikite wega mutheri, tutikite maundu ma kugocithia Ngai, tutikite maundu ma kwambararithia Ngai, twikite maundu moru. No iguru ria thakame ya gaturume gatuthambia na gatutheria na tugatua matua mega na marungu, tukoiga tutikoinamirira mihianano. Na twatua matua macio hinya no torania wa Ngai witu konekana iguru ritu, uira konekana iguru riaku. Tariu ngitara ona mungendeka woro-ini kwi maundu mwikirwo ni Ngai kuma Januari nginya haha, ni njui ni kuri andu mena uira munene. Ona ungiandika haha uge urute uira kuma uriku-ini wa ngoro yaku, ni ma Ngai ni anjikiire, Ngai ni ahotanire, na Ngai ndahiuhaga na ndaceragirwo, okaga ihinda riria riagiriire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na ari ithe witu, na Ngai witu aromuhotanira. Na ndukorwo ni hinya, ndukorwo ni hinya, ndukae kwaga thayo, na ndukae kwaga gikeno wira-ini wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo gia na hinya umiririe ngoro. Githe gutire rwimbo tuinaga uguo, gia na hinya umiririe ngoro, uiyuritwo ni Roho Mutheru, umbure uira wa gaturume, ngorete gwitigira. Ukiumbura uira wa kigongona kia matu-ini, ukiumbura uira wa Jesu Kristo, ukamenya ngoro yaku ndiretigira na ndiri no cuke tondu ni iguru rikuhotanire. Ngai witu amurathime muno, na ni wega kuigua mawira ma uria Ngai ekite. Uguo utungitwo na undu umwe muritaritu ni ukenaga, na kuhindi Jethero athikiriirie Musa akigua maundu maria Ngai ekite Isiraeli kugerera moko-ini ma Musa, akimaka. Ni wetikiriire kumuikarira na tuhi twake turi na mutumia abe ehande, akimaka ati mundu ucio maundu maria ekite arathire aratunyukithia ciana cia Isiraeli moko-ini ma Firauni, na Musa ni mundurume aigua mawiko ma Ngai kugerera moko-ini ma Musa. Jethero akimaka, akimenya mwari ahikitio ni njamba. Mwathani arogocwo, aigua mawira, kiugo kia Ngai kiuga akigua mawira ma uria Ngai ekite, muria Ngai ahotanite, akimaka. Akimaka akiuga Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ twĩ hakĩgongona-inĩ tũkĩigua mawĩra, mũthuri mũna
uratunyitwo nyumba, mbeca ciake nĩ iracokire, indo ciake nĩ iracokire, mũgũnda wake nĩ ũronekire, ploti yake ya ng'ania nĩ ĩronekire, mũndũ ng'ania nĩ arakire, nĩ nyũmba ĩrathiĩ kũhingũrwo, nĩ aragũrire ploti, nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Kaigua andũ acio kĩgongona kĩu nĩ arathime, na tondũ nĩ marutĩtwo kũnyiha matirambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ marutĩtwo kũnyiha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwaka ũyũ nĩ mwaka ũngenetie mũno, nĩguo mwaka ũrĩa ndahingũra nyũmba nyingĩ mũno. He mũtumia ũmwe wĩ UK wanjĩrire mĩaka ĩrĩa aikarĩte kũu ndarĩ ahota gũcĩbua na 10, na ndonaga tangĩhota kũgũra kaploti nake. Ti ithuĩ nĩ Ngai. Kuma ndatonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ hingũkĩte maitho, nĩ nyonete Mwathani, nĩ nyonete Ngai akĩrathima wĩra wa moko makwa, nĩ nyonete Ngai akĩhotanĩra, nĩ nyonete ndĩna ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Gĩa na hinya atĩ onawe ũtarĩ ũrakinyanĩra meciria-inĩ ũrĩa wendaga nĩ ũgũkinyanĩra. Na rĩrĩa gwĩ thĩna mũingĩ mũno, andũ arĩa matũragio nĩ ũthingu nĩ ũtheru wao nĩ kũrura maruraga, nĩ gũkenga makengaga, tondũ igũrũ rĩkoragwo rĩgĩthekerera thĩ na mwĩtĩo wayo, naguo thingu ũkagacĩrithio thingu wao, andũ arĩa thingu makagacĩrithio nĩ igũrũ. Ũguo tiga kũmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũkena, tũgakena ithuothe, na rĩrĩa ona ũmwe witũ athuĩte tũgathua ithuothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai, onawe ũtarĩ ũranyita kĩrĩa wetereire kĩ moko-inĩ maku. Na nĩ kũng'ang'ana, ndũgecirie atĩ tondũ nĩ mahoya atĩ kĩroka na njĩra hũthũ, nĩ ũthiĩ ũgakora maratathi nĩ mahithirwo. Nĩ karũgendo, nĩ karũgendo kau karitũhaga nĩkĩ? Nĩgetha ndũkoige nĩwe. No kũrĩ andũ mageraga njĩra hũthũ na ĩkoragwo ĩrĩ ya Ngai. No kĩrathimo kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, sana sana kĩa andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai arenda kũhũthĩra mahinda maya, gũtirĩ kĩndũ marona na njĩra ya raithi. Nĩ kũng'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega twĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na twĩtĩkie kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũtũrũĩrĩra, na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Nĩngenete nĩ tondũ andũ arĩa mamenyithĩtie nĩ makinyĩte bũrũri-inĩ, tondũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Arĩa othe magarĩte tũhoete nao thabarĩ-inĩ, magoka na magakinya, Ngai amũrathime. Na arĩa othe moimĩte gũkũ magacoka mabũrũri-inĩ mao, magakinya na thayũ, Ngai amũrathime. Nĩ mwekaga wega kũnjĩra nĩ mwakũra nĩ gũka mũroka. Nĩ tũgakinya na tũramba gũka kĩgongona-inĩ. Tũcokerie Ngai ngatho, mũndũ agĩcoka kũingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. He mũtumia arathekirie mũno akĩnjĩra rĩu ndathiaga
nyũmba-inĩ iria athiaga eciragia kwĩ Ngai, agĩkora gũtirĩ Ngai. He kũngĩ agũthagũthire mũrango akĩaga kũhingũrĩrwo, akĩrwo no nginya ũrute 5,000 umĩte kũ Amerika, kuona mũtungatĩri nĩ 5,000. Akĩmwĩra ĩhĩ onera mũtungatĩri atĩrĩrĩ nĩ ng'ania. Na hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa arutĩte kĩgongona-inĩ kĩu nĩ mũnene mũno. Akĩmwĩra tondũ ng'ania na kĩ, tondũ ena kĩ, nĩ ng'ania ũrĩa wa Amerika ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ ĩ. Mwana gerera ruo-inĩ na mwana ona thĩna mũingĩ, no Ngai witũ aromũhotanĩra. Rĩu rĩrĩa okire akiuga nĩ enda kũnyona rĩa mbere, anyitĩte oigĩte ũyũ na ndetio 10,000 nĩ ngũruta. Bwana asifiwe sana. Akĩrehwo nĩ andũ akwa wega mũno, ĩhĩ hena mũndũ enda gũkuona kĩkĩ, twarĩkia service ngĩmwĩra mwĩrĩingĩre. Tũkĩaria nĩguo etĩkĩrire kũnyumbũrĩra. Ngĩmwĩra gũkũ tũtirĩhagia consultation fee na tũtiĩtagia mbeca icio cia reception. Bwana asifiwe sana. Na wonekaga tarĩ ũgĩ no nĩ ũrimũ, tondũ indo ici ci gũkũ nĩ cianyu. Niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndutaga wĩra na ndingĩkũgiria gũka kuona studio yanyu ũngĩenda, ndingĩkũgiria gũka kuona bishop waku, na ndingĩaga kuoya thimũ yaku. Ona ingĩcererwo nĩ kuoya kana nĩ gũcokia no njokagia. Ũndũ ũcio nĩguo njũĩ. No gĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũroka mũciĩ, ona ũngĩũka tu tũhoe twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩ wakinya ĩ nĩwe tũtioine tũwaine mĩtambo-inĩ, ke tũcokerie Ngai ngatho. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na ũndũ ũcio nĩ wa gũtĩĩra Ngai mũno. O ũguo tu ona mũndũ nĩ aiguaga akena, o gũkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ, tũgacokeria Ngai ngatho twĩ hamwe, tũkera Ngai nĩ wega, ũhotani wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Ũroka mũciĩ, ũguo ndũrabatara kũgiywo nĩ mũndũ. Ona ũngĩkorwo kũrehe mũndũ wa wĩra ũrakũgia, mwĩre we, tondũ kũrĩ mearĩho mahenanagia anga twĩ busy, anga twĩ busy kũ? Busy doing what? Acirika itũ tũtingĩmatuĩkĩra busy. Arĩa tũtuĩkagĩra busy nĩ tũmenyaga nĩ arĩa mokaga kũiya anointing, atĩ ndoka gũtapa anointing njoke nyinuke. Ũmĩrorie kũ? Ithuĩ tũtikoragwo na icio cia dab tap tap. Ona ndathomithirie andũ akwa ngĩmera tiga kuga nĩ gũtap anointing ya ngari ĩno, tiga kuga ndatap anointing ya nyũmba ĩno, hũthĩra ciugo ici na ici na ici na ici. Haya ĩna ti itherũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ irathimo cia Ngai nĩ ta rũĩ. Angĩkorwo ndatahia kĩrathimo kĩa Ngai ndagũra thimũ ĩno, tiga kuga watap anointing ya thimũ ĩno, he thimũ ingĩ njega gũkĩra ĩno. Ndathima ngĩe na nyũmba nene gũkĩra ĩno. Ndathima ndenda kũgĩa he mũirĩtu wanjĩrĩ ndenda gũcompete nawe. Kĩmwĩra nĩguo waiga ĩ, nĩ ndakũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akĩnjĩra githĩ we tiwe baba witũ wa kĩroho ĩ, ndenda gũcompete nawe. Andũ aingĩ matingĩ understand level ya wĩtĩkio ya mũndũ, ũguo kũndũ kũingĩ no athinĩkanĩrio na hũrwo mũno. Athinĩkanio hũrwo mũno. Aturenda atĩ gũcindana na bishop witũ. Kohanaga atĩa we? Ũrenda kũmuona rĩu ũthiũ. Na ũkaga biũ. Ona ndahũraga hodi. Bwana asifiwe sana. Nagenagia mũno nĩ waka wa ngore. Wĩtĩkio ũcio nĩguo twendaga ariũ na ithe witũ. No gĩthi kũndũ kũngĩ nĩ gũthinĩkanio.
ati sasa huyu anaenda kukibishana nabii. Na ndakwira ni njũĩ kwĩ Ngai, na ndingĩkũrathima ndĩtigĩirie, ndingĩtĩkĩra. Ni njũĩ kwĩ Ngai, na agĩrire kĩrathimo harĩa kĩagĩrĩire, akĩnjĩra nama ngwĩtĩkia Ngai ũcio waku maita merĩ, na ndĩrenda kũrwo ndĩ igũrũ rĩaku. Ndakwĩra ndĩnyitagĩrĩra mĩcemanio, na hĩndĩ ĩyo ũrakwĩra ũguo rĩ, ũkona thĩinĩ wake nĩ wĩtĩkio wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno. No maitho ma mwĩrĩ matingĩmwenda, na tondũ ũyũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, ngĩmwĩra ndakũrathima na ũndũ ũcio wĩrirĩirie Ngai awĩke. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathekire mũno mũthenya wa ira akĩnjĩra no thiĩte, na nĩ wĩtĩkie Ngai nĩ kũmũtwara kũraihu rĩ. Ndĩrahũragĩra andũ nguo, nĩ ndĩrandĩkirwo nĩ NGO, aranjĩra na mũndũ wa Ngai ambagĩrĩria ũguo, ũkamba ũkahũra nguo, ũkarumwo kũu gwa gĩtonga kĩu, ũgagĩka wega, Ngai agakũruta, agũtaragĩria ũgatheka. Twaragia no wĩcire nĩ mũtumia wa mĩaka 30, mĩaka 50 kana 60, no ena wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno na ngaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũyũ anjĩra no thiĩte, ndĩrerirwo nĩ my boss njoe passport. Bishop ndakwĩrire no ndĩroka, ekĩra ngoro yakwa hinya mũno, ona nĩ agatũma nyongongerere wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mwana wakwa wa kĩroho rĩ, ũngĩmũhingĩrĩria ndagathiĩ, ũthiĩ kwe ihenya rĩrĩa angĩguthũka itangĩkĩguthũka. Ndũhingũrĩre andũ, warie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ, wohore andũ, ũreke kĩgongona kĩmatetere kĩmarĩrĩrie. Ũtongo ũcio mũgũtonga na kwambarario kũu mũkwambarario, nĩ ndĩrakĩmenya mũrĩa haha. Akĩrĩ gũikaraga thĩ na karamu, mwathani ũcio etagwo Janet Mbogo. Ngai ndetie Janet Mbogo, nĩ athire, nĩ agũrire ndege, mũrathime. Ũgakorwo hau mũrango-inĩ ũkĩgwa, mũthe tigai ũiru atungatĩri, ohorai ciana ici. Kamwarũgamire ithenya-inĩ rĩa Firaũni. Firaũni akĩrĩ gũthaitha thaitha, reke Isiraeli mathiĩ makandungatĩre. Atĩ ndũrenda mũndũ wa gũkĩra, ndũrenda mũndũ wĩkĩre nguo njega gũkĩra, ndũrenda mũndũ, gũtirĩ mũndũ gũkũ ũngĩrũgama wega gũkĩra pastor. Niĩ ingĩenda mũikare wega na gũkĩra archbishop. Taito ici nĩ cia thĩ. Bwana tiga pastor, witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ andũ aingĩ managererio ruo-inĩ, no tũtigũcokera hau tondũ nĩ tuohoretwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũririkanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩehumbire nguo njega gũkĩra mũtumia wa pastor we wĩcikũ mathabe. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho ũrĩa ũragũtungata nĩ wa Firaũni. Na kwanja wa Firaũni nĩ mwega, nĩ wamenyekaga nĩ wa nyoka direct, ũkamenya nĩ roho ũrĩkũ ũradili naguo. Ũyũ nĩ wĩhithĩte kĩhonoko-inĩ, roho wa ũiru. Ngai aromũteithia na Ngai aromũrũĩrĩra na Ngai arotũma mũthereme. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtonga, wĩ wĩra kana ũtarĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekũrathimĩra wĩra wa moko manyu.
Bwana asifiwe. Na tumwake kanyumba ka makinya matatu ateuga nĩ kĩrathimo, gacingo gataraiganĩra nginya gĩtanda kĩa biti 3 kũndũ ingĩũka ngakoma, kana nĩ gũkũ Kenya kana nĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na nĩ twakinyĩte harĩa 33 na nĩ ngwenda tũcokere 32, 33 nginya tũkinye 34. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũikara wa Ngai. Ka internet gaka no kararehe thĩna, no tũgũkĩhang'a tondũ no mũrahang'ahang'ire na wĩra no mũkũrĩkie no ko mũtikĩrĩkĩtie. Hau ndikũruta ona kĩ nĩ inyuĩ mũkwĩkĩra ĩyo, ngekĩra mwarĩkia mbeca iria irendekana. Ona revelation ya matikũruta kĩmaruta mekĩra internet nĩ twĩrĩhaga mũico wa mweri. Na ikĩgwĩte gũkuithia mũrigo nĩ Ngai ndirutaga wĩra ũcio. Nyenda kũruta wĩra ũrĩa Ngai arangũithia mũrigo. To nĩ harĩ ngoro Ngai arenda gũkinyĩra amĩrathime. Nĩ tondũ wa internet ya gũkũ. Na toko ndĩrĩrakinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kiugo gĩkĩ ũngĩciria ũhoro wakĩo wa kĩrĩkanĩro twarĩkanĩra na mũndũ, kana mũndũ waigua ũhoro wa irĩkanĩro ũrĩa irĩkanagĩrwo. Rĩu nĩ ndirikanaga ngĩtarĩria mũthuri ũcio ngĩmwĩra mbeca icio rĩ citikũra. Akĩnjĩra Bishop nĩ ruo tondũ mirioni 4.5 ti ciringi 2. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Akĩnjĩra njiguire ũgĩthomithia ũhoro wa kũrutĩra kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte gĩcunjĩ gĩa 10 na ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Ingĩcoka atĩ hau nĩ ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ ngĩmwĩra ũrĩa tũngĩrĩkanĩra nawe na Ngai. Kanitha wa Ngai ũrĩa ũngĩrĩkanĩra, tondũ niĩ nawe twĩ kanitha wa Ngai na tũrerata Ngai. Ngai nĩ ekũingĩrĩra na njĩra ĩrĩa kũgera ndũkorie. Bwana asifiwe sana. Tukĩgĩa kĩrĩko na tukĩrĩkanĩra na Ngai aronekana. Tareke ngwĩre Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ atĩĩte kĩrĩko. Na nĩkĩo rĩkĩwona atarĩ gũkũma ndĩragũkũma ngĩkũririkania. Na andũ arĩa Ngai endete nĩ makũma ĩkona nona. Bwana asifiwe sana. Rekei kĩrĩkanĩro gitũ gĩtigatuĩke gĩa tũhũ. Tũgĩe na kĩrĩkanĩro atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ egũtũhotanĩra. Ngai ũyũ tũhunjagia ndekũreka indo citũ ciũre, na kũrĩa cianora Ngai nĩ egũcicokia. Na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera we ndũkenda kũmenya, tondũ no ũthiĩ Ngai ona gũthengie rebo-inĩ ya kũriganĩrwo nĩ mbeca icio watongire na ndũririkanaga andũ arĩa mena mathirĩ maku na arĩa matarĩ. No njĩra ya Ngai gũcokia indo, tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ. Bata nĩ kwĩhokeka na kũgĩa kĩrĩkanĩro
hamwe nawe kirikaniro kina thiritu njega ya Roho Mutheru na kirikaniro kihonoku na ndukanetikire gutunya mundu kindu giake nawe ndugatunyo he hindi mwe twarire na muthuri umwe agitheka muno ngimwira ene winie miaka yakwa yothe ria ndurite ni uria mundu onaga mbeca thi ndiri ndona atire mundu athiaga thia kona 50 igana ndimenya kawa kuona mbeca thi maciringi ndiri ndona ngioya na ndidate atagikonda atairite kumenya ni ndidate ona ciringi ati nyuma na ciringi 50 ndinamenya haria ciurire toni ndarikanire na Ngai kiria giothe uriheaga kirimaga guoko-ini gwaku na nindirikimenyagirira tareke ndimwire mutikarathimwo ni Ngai muremwo ni kumenyerera irathimo cia Ngai tondu ndingi marathimagwo ni Ngai magatwa irathimo icio maithori na kirathimo kia Ngai gitiongagirira kihaka na maithori ni andu macituaga maithori warathimwo na ngari ni agutura itumaga mutumia waku arire maithori ona nduonaga tari mundu na ringi we ona tiwe murathime mwene ngari muthuri kengwire toko moko ma mutumia waku nimo marathime toko mukinyite hau ni tondu wa mutumia ucio waku na no gwitia toko mukinyite hau ni tondu wa muthuri ucio waku ni njui moko ma andu a Ngai ni marathime na ti makuhurunja uguo tungigia kirikaniro nawe na kiage guthaha na kiage guthata Ngai witu no akorwo ari hamwe na ithuĩ nitũrĩkanagĩra na mũndũ reke tũhoere ũndũ fulani kiu ni kiriko reke tũhoere ũndũ na reke ngwire mũndũ ũragĩa na ũmenyo na ũũgĩ ati reke tũhoere ũndũ ndĩrenda gwĩka ũndũ fulani ucio ni mũndũ wa Ngai ati ndĩrenda gukinya ikinya rĩrĩ bishop ni ndageria ndĩ nyiki ndaremwo reke ngũingĩrie ho tũhoe tũkagĩa kĩrĩko akĩrĩ maandĩko andũ erĩ mangĩkarĩkanĩra ũndũ na mahoe metĩkĩtie Ngai nĩ akamaigua ni Ngai ũkonfirmaga kiugo gĩake nĩ andũ matamenyaga na Ngai agĩconfirm kiugo gĩake kĩama gĩũkaga kũrĩ we ũhĩgire kwamba kũhoya rũtho gĩikũrũka Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroturirikana tereke tucoke hanini nigetha unyite no taukwo thiini wa verse 31. Jehova ekuga ũũ atiriri matuko ni magoka maria ngari kanira kirikaniro kieru na nyumba ya Isiraeli ona nyumba ya Juda nakio kirikaniro kiu gitigatuika ta kiria ndarikanire na maithe mao hindi iria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao ona haria ndatuikite ta ndi muthuri wao uguo niguo Jehova ekuga. 33 no riri Jehova ekuga atiri ati giki nakio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Isiraeli matuko macio mathira ni gwikira ngekira watho wakwa ngoro-ini ciao thiini ona ndiwandike meciria-ini mao na nduike Ngai wao nao matuike andu akwa. Na haha reference ino ni tukumicoka tuka no twae utinda tugithoma eno to ni twathoma thiini wa kuguririo ni yume thomwo ho muthi. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kuguririo 14 tondu Ngai ni arathara andu ake
Ngai witũ nĩ ararũĩrĩra andũ ake. Ariũ na ithe witũ no nyite mũno haha. Na nĩ ndĩratheka ndaririkana ũndũ ũcio na ngaigua ndagĩa na gĩkeno kĩingĩ. Tondũ Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ ake. Ariũ na ithe witũ Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake. Ndũkagĩe na nganja. Thĩ ĩno nĩ yetawara ihinda iraihu. Ndaimono nĩ citawarĩte ariũ na ithe witũ. Na ciĩtoro cirona itoranĩtie mũno. No Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ ake with condition. Kũingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ, gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndirikanaga hĩndĩ ya corona. Nĩ ndatangathire ũndũ ũcio ihinda rĩa mĩeri 5. Itoyo na niĩ nĩkĩ. Andũ a Ngai nĩ gũkũgĩa na thĩna. Nĩ gũkũgĩa na mũrimũ. Nĩ gũkũgĩa na ruo. Na kwahingwo rĩrĩa kũngĩthiĩ kũhingwo tondũ nĩ mũkũhingĩrĩrio nginya gũthiĩ matũũra-inĩ. Nĩguo nderaga andũ kawangware. Nĩ gũkũhingĩrĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ. Na ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno. Ngĩmera maguta maya mamũikarie kũrĩa mũkwĩhingĩra. Maguta maya mamũmenyerere nyũmba-inĩ iria mũgũkorwo. Na mwathiĩ itũũra rĩna mwagirio gũcoka itũũra rĩanyu. Ũguo nĩguo ndameraga. Ũikare itũũra rĩu rĩene ihinda rĩathira nĩ ũgũcoka itũũra rĩrĩa rĩrĩanyu. Ngĩanĩrĩra. Na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo mũno. Na andũ no ũngĩhingĩrĩrio itũũra rĩene atĩa? Na nĩ ũĩ kũrĩa andũ mathĩnĩire hau kũhingĩrĩrio matũũra-inĩ mene. Magĩtiga indo ciao. Ũmũthĩ nĩguo andũ mataũkagwo. Mũndũ ũcio aigaga atĩa? Andũ a Ngai kwĩna ũru ũkĩte. Kwĩna mũrimũ na ndũrĩ Kenya wiki. Wĩ thĩ yo. Thiĩ thitoi mũgũre tũirio mũige. Thiĩ matuka-inĩ. Ngĩanĩrĩra. Na Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ aroka kũhotanĩra andũ ake. Ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ aroka kũrũĩrĩra kiugo gĩake. Na rĩrĩ, Ngai ndahũthagĩra rithathi. Ngai ndahũthagĩra ndotono. Ngai ahũthagĩra mĩrimũ. Ngai ahũthagĩra mũthiro. Ngai ahũthagĩra huho. Ngai ahũthagĩra heni. Ngai ahũthagĩra riũa. Tondũ nĩ Ngai. Icio ciothe ciĩ thito-inĩ yake. Nĩ tũthomete maandĩko na ngakwĩra indo icio ciĩ thito-inĩ ya Ngai. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Na ndĩracokera o rĩngĩ. Na rĩngĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Na marakara ma Ngai ithuĩ nĩ tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũikare thingu-inĩ wa Ngai. Twambararie Ngai witũ. Tũgoce Ngai witũ. Tũnenehie Ngai witũ. Amen. Na twĩhoke Ngai witũ. Ndĩrerire andũ korwo andũ no mahote mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria andũ nĩ mathĩke nĩ tondũ wa first fruit. Igongona rĩu nĩrĩo tonga. Na rĩrĩa kwĩ mbara kũrĩa andũ mathĩnaga na kũrĩa andũ matongaga, Ngai agĩũka kũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, arĩa mekĩte ũrĩa Ngai arenda, nĩ nginya ũhotani ũngĩoneka.
na ndũgathetũke. Bwana asifiwe sana. Habakuku nĩkuo nonire ũcio mũtheru oimĩte itũũra rĩa Temani akiuga arahũkai na mwandĩke kĩoneki kĩanyu na ndemwa nene. Nokĩte na ũhoro mwega na ũhoro mũũru. Bwana asifiwe sana. Habakuku akiona ũcio mũtheru okĩte na hinya mũingĩ, nokĩte na ũtheri wa kũhotana na ruo rwa kũninana. Akiuga Ngai nĩ gũka okĩte oimĩte Temani. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũtikagĩe na nganja na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, nĩ mũtheru. Andũ mwĩhokekei na ũrĩa Ngai arenda. Karo thingu-inĩ, karo theru-inĩ, kara wĩhokete Ngai na wathĩkĩre Ngai. Nĩ ũkinyĩte bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akwĩrĩire. Wĩhokeke na maũndũ mothe. Akorwo nĩ maciaro ma mbere wĩhokeke namo. Akorwo nĩ icunjĩ cia 10 wĩhokeke nacio. Mũhothi wa kwĩyendera nĩ waku, wĩhokeke naguo. Na Paulo akĩra kanitha wa Korinitho ũrutage ũkenete, ndũkarutage ũkĩnugunaga. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũkũrĩkanĩra nawe, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro tũkũgĩa nawe, Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai witũ egũkorwo ho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũtwara kũndũ kũraihu. Na tũtiĩhingĩrĩrĩka ũguo andũ mareciria, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtihingĩrĩrĩkaga. Ndũgatungate wĩna guoya. Ndũgetigĩre thamaki thĩ. Ona makwa nĩo meitĩ-inĩ thaa ici. Ona niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩrĩa kĩrekereirio kuma igũrũ. Ũhoro ũheanĩirwo igũrũ. Ndagĩtigĩra kĩ? Ndũngĩmakia niĩ na ũngĩkorwo ũragaga andũ 10 mũthenya. Ũcio kanistua. Na ũngĩkorwo wĩtigĩrĩtwo nĩ kũragana. Hallelujah. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai nĩ ndĩkanĩire nake. Na kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nawe na Ngai eho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu. Ngai tũhe ũgitĩri nĩ tũgũgũtungata. Ngai tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai mũno. Kwaga kũhoya Ngai ĩngĩ. Ndũkamake kũbandĩkwo. Rĩu mũmakagio nĩ ibandĩkwo atĩ ng'ania rĩ nĩ atonga mũno ahoyaga ngoma. Ũcio ũngĩ ona akiuga nĩ gũthiĩ thire kwa ngoma gũkorora agĩkwaga. Mũrie wamenyeire kũ? Kawathiĩte kuo gĩkora nĩ atĩra kanitha hĩndĩ ĩyo kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ maũndũ matũhũhũma andũ. Atĩ ũcio nĩ atonga mũno, no keba Illuminati. Ũcio nĩ atonga mũno. Nĩ ndĩramuonete thaa 9 kũrĩa town center. Kwa njara-inĩ ĩyo ya nyũmba ĩyo ya Freemasons ĩyo ĩkũu Nairobi thĩinĩ ĩyo thiagwo nĩ anene. Ya members only. Nĩ ndĩmuonaga kũu. Ũkarigwo we wekaga atĩ. Ithuĩ tuonekaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Watwenda tũkore haha. Tũkũhe ũhoro na tũkũhe thiri. Ũkĩinũka kwanyu umĩte mabũrũri ma nanja nĩ kwĩrwo wĩragwo atĩ anga ũyũ rĩ ndũrĩ agĩkoragwo kũrĩa gwa thũngũ. Njiguaga atunyanire mũthuri mũthũngũ niwe mũheaga mbeca. Mere nĩ wĩra ũrutaga. Nĩ mĩnoga yaku ũrĩaga. Nĩ thigino yaku ũrĩaga. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũtunyanaga.
tareke ngwire thiini wa mabũrũri ma nanja andũ nĩ anyinyi mũno atunyani, kĩndũ 95% marĩaga thigino yao, marĩaga kũrũgama kwao ũtukũ mũgima, gũikara thĩ kwao, marĩaga thigino yao, mĩnoga yao. Nĩrekei ndĩmwĩre gũtirĩ mbeca ikoragwo ciĩ theru ta cianyu. Nĩ ndakaraga rĩngĩ mũngĩikara mũtaikĩtie kĩndũ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ thigino yaku ĩngenagia mũno by the way. Na igongona rĩothe Ngai amũkagĩra nĩ rĩa thigino ya mũndũ. Nĩ anyinyi mũno makoragwo na ũnjeuri. Nao Ngai ndamanyitithanagia na kĩgongona gĩkĩ. Thigino yaku niwe ũgũrĩte ngirathi ĩno, mĩnoga ĩyo yaku niwe ũgũrĩte lapero ĩno. Mbeca cianyu nĩ ikoragwo ciĩ theru. Ona korwo we ndũrĩ 100%, thigino yaku Ngai nĩ amĩamũkagĩra, igongona rĩaku Ngai nĩ arĩamũkagĩra. Ũguo tũngĩgĩa kĩrĩko na nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ igongona itheru. Na ndĩ ndakumbũrĩra ũndũ ũcio, reke ngumbũrĩre ũmũthĩ. Kengwĩre ona ũngĩtũma ciringi 200, nĩ menyaga ici nĩ ciringi 200 cia Kenya ciatũmwo kuma bũrũri wa nanja. Ĩno nĩ thigino ya mũndũ ũyũ, ndioyaga ũndũ ũcio ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarĩria andũ arĩa me bũrũri wa Kenya, arĩa meciragia andũ nakũu hihi nĩ mbeca marogotaga. Nĩ mĩnoga yanyu. Ona gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, athuri na atumia arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũira wa ma nĩ thigino yao. Na thimũ ĩno matũmaga nginya ciringi 10. Akanjĩra ndarĩhwo igana kũhũra jaketi 2 bathi na mũbuto, ũgakena ũkera Ngai nĩ thengio. Ũkera Ngai nĩ thengio. Tahe mwanake ũmwe ũhũragĩra andũ bathi. Aja nĩ ndeterwo thuti cigana ona na thuti ndĩhagia 100, nĩ thuti 10. Icio gũcigũthagũtha ukiwa kinya mathaa merĩ wĩna 100 rĩaku, na ndĩ na magana makwa 9 thinda ngĩtheka. Ũndũ ũcio ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kamwĩra ndakũrathimĩra magana macio 9 matigara. Nĩ thigino yanyu mũrutaga. Ngai witũ aromũririkana. Ũguo tũgĩe na kĩrĩkanĩro na inyuĩ, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, atĩ Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra thigino ĩno itũ. Ngai nĩ ũgũtũririkanĩra mĩgũnda itũ ĩrĩa yorire, nyũmba citũ iria twarĩhire tũgĩtunywo mbeca, Ngai nĩ ũgũtũcokeria. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ, tondũ nĩ thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matunyĩtwo maploti, nĩ njũĩ nĩ thigino yanyu. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na inyuĩ, twĩ kanitha wa Theophilus, na kanitha wa Theophilus wĩ handũ hothe. Ngai nĩ tũretĩkia tĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtwarĩrĩria na kĩarĩrĩrie nginya ciana tũgĩtũhonokie, gĩtũcokerie indo citũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtuohore mĩrimũ-inĩ. Mbeca ciaku. He mũtumia ũmwe warutire wĩra akĩrĩra maithori, akĩnjĩra Bishop ndiroĩ, ngĩona mũcara wakwa. Anjĩra rutaga wĩra na kambuni ĩyo imwe nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩ ngĩnyita mũcara wakwa ũguo, ũkĩingĩra rũcinĩ thaa 5 mami witũ akoragwo thibitarĩ agĩkoma, akomete. Kwĩ hĩndĩ makomire thibitarĩ ĩmwe na my brother ũrĩa mũkũrũ. Ndarĩ wĩra, mũtumia wake ndarĩ wĩra. No akĩigua ngĩruta na ngiuga nĩ caitani ũbangagĩra mbeca ciaku rega.
ende mama kwa mama ngathirie na kuma ngathie mweri wa mbere muthe matikomaga musara oima athekaga agathira saitani niethaga indo ciaku niethaga thigino yaku amirutithie wira muru thigino itu ndigwaka mathibitari ma Freemasons have that in mind ndigwaka mathibitari mohoi wa mihianano thigino itu ndikuhuthirwo uru ni saitani nekoragwo ecoreirwo haraihu muno ona woya roni rwa milioni 5 ikia kimurimu gwi tata wa ore atwitwo goikio kimurimu gwi tata wa nyuri atwitwo akore oi namesake woigathire tata niki Traigwire tadatheso na ruhiu haha ai rute thibitari maroiga no nginya thie bisai MRI no nginya thie nanga gutire NRI na thimero gikoro na gutire kindu gikuoneka to ni murimu wa daimono ni bese cia kuibangiru ukaigwa te ui tata witu ni ahingirio thibitari manani my namesake ni 100,000 ugakahura hari milioni 5 koiga ai nayo kagathiririo riria kaia nguri undu ucio tondu ari muritu hari ni ona ni ndethekereire ndigukuhitha Bwana asifiwe sana ni ndethekereire muno tondu wega guthikagiriria kuma kuri Ngai ariu na ari ithe witu na tari gutire tata orwarite gutire soso orwarite hindi na ya Christmas na gutire uncle orwarite na brother kiria marenda ni mburi ya Christmas amen kanitha mwathani erogoco ni rokire ni gatura gitureheire ndinamurehera kindu tondu ni mwakimenya uria gukihana indo ni iracekwo muno na nginya bairo ni rarihirwo igoti no ke $50 ndure na family na weke $100 ke $3 kesiringi 200 kesiri ndaisi andu matiamba kurwara no igwa amen no togia kirikaniro nawe na Ngai uria twendete ariu na ari ithe witu gutiri undu ta nganja mwaka ukiugo komanira wa 2024 tugukona gikeno nino ni ndarathite gira ndo ndona tu ihenya inene ikira ituratu twara bai tondu ni tugutengera muno ona kigokona no gigutengera kiratengerire mwiroreire tona kigokona ni gikirithirie turatu twara ba ugai amen tondu guo kuri ni tugutengera tukugerera thina-ini ni tukugerera imako-ini nene ni tugutengera na tukuhuma ndu makiuga gutengera Kipchoge tugutengera ati hau ithu tutakiri atengeri Bwana asifiwe sana Ngai witu aromurathima Ngai witu arotutuga tutikagwe kigeranio kia Ngai no rekei turikanira na Ngai tondu twarikanira na Ngai twagia kiriko na Ngai uria we na irio citu cia o muthenya itigakorwo ni ndengu to ni cia guthira ndengu ikorwo ni kiugo kia Ngai ni ndengu ni cia huthagirwo ni andu atana muno ni ndengu na cio cia mutumire mundu gwitwo Esawe die kiria Esawe na Jakubu hau ni mathogothanire tu ndengu ni ile hinya wa cio ndengu ni tuli thoma horo wa serious twithiini wa the ya kiroho irigiti cia kuhuthio kiria kana ukiruga gwaku gicunji kiho kina gitaririo andu a Ngai
rekagai tugacira tondu ni mabiu biu to ruhuho rurananga kimera wedu kunuhwo ni saitani thigino yaku ndi kunuhwo ni saitani tondu tukugia kiriko nawe ugie na wathiki ndugakararie tondu kiria gigutuma wage kuhotanirwo ni ngarari ndukahanie iritu aria tano akigu alafu umenye nao mari ahonoku mari akigu na mari ahonoku makio kuri uhiki na nimoi gwike hikanio na nimoi murango hari uri wake hikanio ini nimoi njira ya ikenero no ni andu stitch mumetaga he mwiritu wajirire boyfriend yake ni mundu very stitch ndangigurwo na chips ndamakire atia murora akiona yes ni mambiriria ku date agikora ni andu ari nginya na tumai witagia gacoka na thutha na tibesa atari inya magithi kwa muthuri ni muiritu eke shopping akiona tari kuhitia te gucokerio mbeca magithi kwa muiritu no muiritu gwika shopping ona gari andu aria mari athuri tacio mwathani arogocwo niti ni ndaguthurire andu aria me mubaba tocio mwanjirire ni mundiritu anjirire metagwo mbaba kana ithira wanjirire andu aria me mubaba tocio mwathani agocwo mbaba tarutaga tugie kiriko nigetha meciria-ini maitu ri makorwo magiciria uhoro wa Ngai ngoro-ini citu ri ikorwo o igithugunda wega wa Ngai mwathani arogocwo muno nake Ngai witu etikire gutuika muthuri witu na muthuri witu ni muruti muthuri witu ti mugamu mwathani arogocwo atumia matuko maroiga atiriri ona haria ndatwikite ta ndi muthuri wao uguo niguo Jehova ekuga Jehova ni muthuri muheani Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tariu mundu tangetu Priscilla ri haria Ngai ekumuteithirio kere ni atumagwo tucati twake America ni muthuri wake no njira ya kumuririkania haria gutua gukira ri ni atumagwo amen akero tucati tutu ri twarira mutungatiri muthuri muhatana muthuri muheani ageneo nigo kandira ka bishop nigo kurehera karatu nigo kurehera maito wake gogona karatu muthuri witu ni muheani Ngai murio ni muheani na nikio honekaga heru mundu rumete ko provide tondu mundu rumene muhana wa Ngai ugakirigwo we utukitie mwisho wa mweri wa kinya hindi ya kuriha nyumba ukarwara kuiga ndihotete guthifengia borihe ni kugucokeria ruta iwira uria we wanyu athuri tondu nake muthuri twendete ni atwikite muthuri witu Ngai wa iguru Bwana asifiwe sana na kirikaniro kiria tukugia nakio nawe Ngai ni egukiuma thutha no nie ihoya riakwa ni ihuthu giki kigongona uturaga nyitiriire gikwariririe gikugitire gikuhotanire na gicokie indo ciaku iria ihurunjitwo ni daimono Ngai kigongona giki kinjariririe tuna nini ndabata kwariririo ni kigongona kigitire hamwe na mutumia wako kigitire wira waku na kidongi kidorere wengi
ndigae gutinda ngimwetia sadaka mukarehe muteritwo tondu nyinyi murathimirwo na o hari uri mundu akaririkanio ni roho wa Ngai ruta wira wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Tareke gucokerera ini ya 33. No rĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ atĩ gĩkĩ nikĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ. Nĩ tondũ ũrĩa twendete Ngai rĩ na nĩ twagĩa kĩrĩko nake rĩ, mawatho make 10 nĩkĩo gũkwĩte haha nĩ tũgũcoka haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mawathi ma Ngai 10, mawatho ma Ngai 10, maathani ma Ngai 10 mekĩrwo ngoro-inĩ citũ. Ũgĩthiĩ ũici-inĩ rĩathani ritũ rĩ ngoro-inĩ yaku rĩakwa wĩrĩtwo rĩathani ritũ gatiba itũ ĩroiga atĩrĩrĩ ndũkanaiye. Ũgĩthiĩ gũcumĩkĩra tondũ watho ũcio wĩ meciria-inĩ maku section AB/2A ĩroiga ndũkanacumĩkĩre, ũkaririkanagio mawatho macio. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthiĩ kũragana uhetwo mbeca ũragane, mawatho macio tondũ me ngoro-inĩ yaku magakwĩra 2B CA watho witũ gatiba itũ ĩroiga ndũkanoragane. Ugai amen andũ a Ngai. Tondũ nĩ Ngai ũgwĩkĩra mawatho macio ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Hallelujah. Ngai ũromekĩra thĩinĩ wakwa mawatho maya. Ngai ũromekĩra meciria-inĩ makwa mawatho maya. Tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku. No nyite kiugo gĩkĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Tũgĩe kĩrĩkanĩro na Ngai, mawatho ma Ngai maingĩre thĩinĩ witũ na ithuĩ tũtuĩke andũ a gwathĩka. Tondũ wathĩki, ũhoro wa wathĩki rekei ndĩmwĩre. Ndimenya nĩkĩ wathĩki wage mwena-inĩ wa finance. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga. Bwana asifiwe sana. No tũgũgĩthoma nĩ tũkũmenya. Tareke tũthome ngoro-inĩ ciao thĩinĩ. Ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Na nĩ ngũkũria hwaĩ-inĩ. Ngũrie nĩ reference ĩrĩkũ tugire nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũhĩtie ũriganĩrwo. Ũhĩtie ũriganĩrwo. Ũguo wĩkire ũndũ ũcio meciria-inĩ maku. Tondũ nĩ reference ĩmwe ĩrĩa tũkũrĩkagia nayo ũmũthĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 mĩreira. Na rĩathani rĩrĩa tũrahutirie ira nĩ ndũkanacumĩkĩre. Ĩno nĩ reference ĩmwe yaho. Bwana asifiwe sana. Ndĩwandĩke meciria-inĩ mao na nduĩke Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Ngai witũ aromũrathima mũno. Tareke tũthome raini ya 34. Nao matigacoka kũrutana maũndũ, matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ umĩrania ngoro na Jehova. Nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩ ngamohera waganu wao, ona mo mehia mao ndigacoka kũmaririkana ori. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩoherwo nĩ Ngai na ũngĩgĩa kĩrĩko na Ngai, Ngai ndangĩririkana waganu waku. Ngai ndekũririkana mehia maitũ. Ngai tũthambie tu no tũtherie. Na ũreke tumĩranie ngoro nawe. Tondũ tuimĩrania ngoro nawe na nĩho tũrorete. Andũ ayo marĩirie na iroto. Andũ ayo marĩirie na cioneki, no kamarĩria na kiugo kĩa Ngai. Andũ ayo marĩirie na kiugo kĩa Ngai. Ũguo andũ aya
haria tutigaririirie ni hanini. Ngai reke tumiranie ngoro nawe tondu na Jesu Kristo imiranirie ngoro na ruto akimera ndamutua arata akwa. Ngai onawe tutua arata aku, Jesu Kristo tutua arata aku, tumiranetie ngoro nawe nigetha maundu maria tugwika makugocithie na maguteithie na maria twikite me magigika turekere kuri rona ntukugerera thina ni tondu wa mehia na mawaganu maitu. Ngai utuiguirire tha turi andu twira moko maku na kio kirikaniro kiria tukugia nakio nawe tutikuna kirikaniro kiu Mwathani, tutigukiuna, tutikuna kirikaniro kiu. Amen. Tutikuna kirikaniro kia Ngai na twarikanira nawe please athika ogwathika tu Ngai arenda wathike na Ngai ni agutuhe matuko maingi ma guikara tukeragia kiugo giake na gutiri hindi kiugo kia Ngai gigakunogia. Saitani niwe urehage minoga unoge uigue kiugo kia Ngai ta kirakunogia. No Roho Mutheru ndangireka unoge ni kiugo kia Ngai tondu ni kieru hindi ciothe, ni kieru hindi ciothe. Ta kiugo giki ri andu aingi ni magithomete haha Jeremia ino kiria 31 verse 33 ino yuikaine muno ngumo muno. Bwana asifiwe. Kwaja hakinya hahati mohera nigamohera mawaganu, nigamohera waganu wao ona mumehia mao ndigacoka kumaririkana ole. Haha andu aingi moe ino verse ndirigaga muno. Mwathani Ngai witu arogocwo. Amen. Take tuthomera-ini ya 35 nigetha ndikie nayo kana haria Ngai egututeithia. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria likireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Uyu Ngai ni munene. Uyu utumaga riua rirehanire utheri muthenya. Uyu ni Ngai na andu ndiye madautaga Ngai niki. Uyu utumaga riua kiu nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Mugambo wa muthenya wa umuthi tikani jimini mutura mwikiraga kiugo kiu kia o muthenya mitambo-ini. DJ ni ekiraga dia aganga gicoka ke backslide. Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe sana. Kejokera ligiraini ya 35 to nikio kiugo gitu gia kuhinga na nikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe uria utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana ariu na ariu witu na Ngai witu arotwarana na ithuĩ tondu ritwa riri ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Uguo ndugetigire tondu riri Jehova we uria utumaga riua rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho
ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe uria utumaga iria rekireki niwe watumire iria rekireki uyu muro wa Ngai akiambararia guoko ruhuho rukihorera gugikirwoki niwe watamburukirie moko make thiini wa Mariko 4:46 akiamburukia moko make uguo makombe ma mai magikiraki tondu ni Jehova munene wa ita. Arutwo maciriirie kung'auranio ni makombe na huho. Murio wa Ngai uria wi iguru muno uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai akirugamia makombe gugikirwo kiria likihorera kuhorera iguru riothe rikirorera hinya wa muro wa Ngai. Thi yothe kigaga ni hinya wa muro wa Ngai. Iria rigikiraki no horo ucio gikinya hau. Bwana asifiwe sana. Oyo tumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Ucio kiragia makombe ni we Ngai. Mwathani erogocwo. Ucio rugamagia makombe ni we Ngai. Ucio horeragia iria ni we Ngai. Ni kwaria akoiga gikiriko nake. Na arakwirira onene wake kugerera kanua-ini ka Jeremia munabii wa Ngai. Gutire hindi uhoro uyu kaoigwa kuma kundu kungi tiga kiugo-ini kia Ngai. Na ria Ngai ekirite uhoti wa kwaria kiugo kia Ngai, Ngai aromateithia, Ngai urondeithia na Ngai urondwirira. Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na ni ndimwendete na wendo wa Mwathani. Na mureke tugie kirikaniro na tuhingie kirikaniro kia Ngai na twihithe twithare tume waganu-ini tume mehia-ini twitikie Ngai uria we. God bless you. Kei tuhoe. Thani ciaku no tugine waku Ngai. We mukiria wa makombe maria-ini maria manene. We mukiria wa huho maria-ini maria manene. Ti theru we Ngai. Reke tugie kirikaniro nawe ati ni ugutugitira mwaka-ini wa 2024. Ni ukoro wa bara situ mwaka-ini wa 2024. Ni ugututogia mwaka-ini wa 2024. Na ithuĩ tugie kiriko nawe tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni. Na nĩ tũgũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Na indo citũ nacio iria ihurunjũkĩte ũnjarĩirie na mũgambo mũnene. Kĩgongona nĩ gĩkwarĩrĩria andũ akĩo, kĩrwamarĩrĩria. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa ũtatũ mũtheru ukinyirire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya manyarirĩkĩte na makanyamarĩka mũno nĩ tondũ wa indo ciao kũiywo na kũhurunjwo. Aya manyarirĩkĩte mũno na makanyamarĩka mũno nĩ tondũ wa gũtunywo. Nĩ thengio nĩ twagĩa kĩrĩko nawe, nĩ ũgũtũcokeria indo citũ. Nyũmba citũ itigũtahwo, mĩgũnda itũ ndĩgũtahwo, manyũmba maitũ matikũmomorwo. Ngai we Ngai nĩ twagĩa kĩrĩko nawe ati twehokeka na maciaro ma mbere we mũrĩithi mwega. Kũrĩ na ũndũ ũgwĩka wĩgocithie na wĩonanie wĩ Ngai. Nĩ tũkwĩhokeka na maciaro ma mbere ma kĩambĩrĩria kĩa Januari. Nĩ tũkwĩhokeka kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũkwĩhokeka na nĩ tũgwathĩka. Jehova, arĩa maiguaga mũgambo waku makomia ngoro, mororowie ngoro. Arĩa mathanganagia ndũkareke mathanganie. Tondu hema-inĩ nĩ ĩrabatara mũndũ mwathĩki. Hema-inĩ nĩ ĩrabatara mũndũ ũraigua na akahingia uge wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, rĩithia andũ aku matungate na ũmamenyerere. Arĩa arwaru mahonie, arĩa mena thĩna mathengerie mathĩna, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Lathima wĩra wa andũ aya Mwathani, lathima wĩra wa moko mao, lathima biashara ciao, lathima makiumagana na makĩhũndũka,
ona arĩa marutagĩra wĩra mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tha nĩ ciaku, wĩhokeku nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndetĩkĩra kũgĩa kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩ ngũtũrania nawe gũkũ mũhuro wa riũa ngumbũraga kuo, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũndekera mawĩhia na mawaganu makwa na kũnjohera Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa athuri aya wahonokia, nĩ tondũ wa atumia aya wahonokia, nĩ tondũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia. Ndamaiga moko-inĩ maku maririkane. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie ũtugi wa matu-inĩ, nĩgetha magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ moko-inĩ maku wĩhotanaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga mĩhothi yao, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ cia wĩra ũyũ, arĩa marutĩte mbeca cia internet, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra wothe ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ no gũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ waku, wĩgocithie naguo. Ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta indo ciao, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matarĩ, Ngai wĩ ũtũũraga muoyo nĩ marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ira nĩ marehokekete, ũmũthĩ nĩguo maga. Nĩ ũkamahe rũciũ na wĩhokeku waku nĩ ũkũgacĩra na ũkinyanĩre. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na matikaigue makĩnyarara kana makĩmena, nĩ tondũ nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, no marathime, no mahe mawĩra ma kũruta mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe, arĩa me mawĩra-inĩ marathime. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũguthũka njatha-inĩ, ũguo nĩ ngũkorwo kuo nginya gĩthaa gĩa thaa thita. Na ũngĩũka thaa thita ũkore nĩ nyumĩte, ndũkanegene kana ũrakare, nĩ ngũthiĩ kuo rĩu. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũgũkinya kuo tene nĩ wega, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, ndĩmũtige kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. God bless you.